Tugakena muno makiria ni gukorwo tukinyitanira nawe muthi uyu wa kiumia tariki ni 30 mweri ni wa kanyua hongo. Tugakihoka ni warahukire oro wega na muthenya waku wa kiumia ni mwega na ni muhoreru. Twitikirie tukumenyithie maria makihanikite na maria maragithie na mbere na kuhanika thiini wa icigo cia bururi uyu itiganite. Ngikunyita ugeni nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a na tugukorwo tugiteithania na wagaki wa Muthoni mutwathiriri na njira ya ciiko. Twambĩrĩrie mohoro maitũ. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki diocese-inĩ ya Nyĩrĩ Anthony Muheria nĩorĩtie thirikari ĩrĩhe mathirĩ marĩa ĩrĩ namo ma SHA ma mathibitarĩ ma miceni. Akĩaria arĩ mwena wa Nanyuki hĩndĩ ya kũrugũria macindano ma mũthako wa golf ma Sister Irene Nyatha ma gũtũngania kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria arwaru arĩa matarĩ na ũhoti wa kwĩrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigitani mathibitarĩ-inĩ. Muheria nĩakaĩte kuona kũrĩ na kĩhĩri kĩa arwaru arĩa marĩ na thirĩ munene wa mathibitarĩ matiganĩte ona thengia wao gũkorwo marĩhĩire motungata ma SHA. Rĩu nĩorĩtie thirikari ĩke mĩtũkĩ gũtangĩkĩra thĩna ũyũ na kũgacĩrithia motungata mega ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ. Ya kuunda na kuchangia program ambayo inaitwa Sister Irene Solidarity Fund kwa hospitali yetu ya Consolata Mathari. Kama mnavyojua, bado kuna shida kadhaa katika kusaidia watu kulipa malipo ya hospitali. Ni kweli tunajaribu kutafuta suluhisho ama suluhu kwa haya mambo ya SHA, lakini tunajua kwa mambo bado kwa wengi ambao wanaugua magonjwa, kuna wengi ambao hawezi kulipa, na hata wakiwa na SHA bado malipo inakuwa ya makubwa kulipo uwezo wao. Na ndio maana katika hospitali yetu ya Mathari, hata ingawa tunasaidia watu wengi, tukafikiri ni vyema tuwe na fund, solidarity fund, ambapo tutaweza kulipa kulingana na nguvu za kifedha za wagonjwa wanaokuja. Tunaweza wapatia malipo, tuwe sponsor kwa yale wanayotakiwa walipe katika kutibiwa, lakini mara nyingi magonjwa ni yale makubwa. Tukaweza kusaidia wengi ambao kwanza hawakuji hospitali kwa sababu hawajajiandikisha kwa SHA, lakini ni wagonjwa. Hata hawa wanataka kusaidika. Wengine wamejiandika kwa SHA, wanajiandikisha, lakini wakija bado kuna malipo hata ingawa wamekuja hospitali. Sasa tuwafanyaje ili hospitali isiende hasara? Kwa sababu wakati huu tumeshikwa na kabwa, tumekabwa sana kwa sababu hatujalipa malipo makubwa, lakini bado lazima tupatiane huduma kwa wale wanakuja wakiugua magonjwa mbalimbali. Basi ni kwa sababu hii ambayo leo tunasherekea vile watu wamejitokeza kuchangia na kufurahia na kuchanga, na tunawashukuru sana. President William Ruto nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ metheme na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Akĩaria hĩndĩ ya ũhiki wa Kilian Deso Saia na mũriũ wa Mudavadi nĩwe Moses Budamba Mudavadi, President Ruto nĩaugĩte bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkĩũrwo nĩ namba nene ya mbeũ njĩthĩ arĩa marahũthĩra ndawa cia kũrebia, na augĩte ũndũ ũyũ ũtigĩte bũrũri ũgwati-inĩ wa kũhuka kwa mbeũ njĩthĩ arĩa nĩo atongoria rũciũ. Oho nĩaugĩte thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra kũhũrana na ndawa cia kũrebia kũhĩtũkĩra honge mwanya mwanya cia thirikari na andũ kĩũmbe. A family occasion that I must say to our young people, let us avoid the abuse of substances. We have very many young people who are destroyed by alcohol and drugs, and we must speak about it as parents. We are hurting as a nation. I want to ask our sons and daughters, we love you so much. We love you so much. We want you to be successful. We want you to grow. We will hand over this nation to you. Please stay sober. Be responsible. Work hard. That is how we're going to grow a very strong nation. Thirikari nĩ yũrĩtio gũtigĩrĩra nĩ yagacĩrithia mũtaratara wa Ardhi Sasa na kũũkinyanĩria guothe bũrũri-inĩ itemi-inĩ rĩa kũhũthia ũgũri na wendia wa mĩgũnda bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya ũheani wa title makĩria ma 400, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Thothaĩtĩ ya Kamũthĩ Mũrakaru wa Gatheru augĩte gũcabithio gwa title cia kĩrĩu rungu rwa Ardhi Sasa nĩ gũteithĩtie kuona gũtirĩ tũrĩa nĩme tũngĩkungĩria aigithia wara. Matthew Ndung'u na riboti ĩno. Nĩ mĩhang'o ya ũheani wa taitũ kũrĩ makĩria maigithia 400 kuma thothaiti-inĩ ya Kamuthi arĩa maigithĩtie mĩgũnda kũndũ gũtiganĩte na kambuni ĩno. Nĩ hĩndĩ ũheani wa taitũ ici igithia morĩtie thirikari gũkinyanĩria mũtaratara wa Ardhi Sasa ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo mĩhang'o ya thũgũrĩ ya mĩgũnda na kũrutithia taitũ ĩhũthio na kũrĩ kambuni iria ciendagia mĩgũnda. Nĩ mũthenya witũ wa kũheana titles cia various projects, no mũno mũno mothe tũraheana title cia kũrĩa twĩtaga Soya Dam Estate, mũgũnda witũ ũrĩa wĩ along Garissa Road no mwena wa Murang'a, tugaga wĩ Murang'a, no wĩ along Thika Garissa Road, handũ hetagwo Gorifa. So mũthĩ nĩo tũkũheanaga title cia tũraheana wega title cia mũgũnda ũcio wa Soya Dam. No bado no tũraheana iria cigĩũkĩte cia project ici ingĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thothaitĩ ĩno Mũrakaru wa Gatheru augĩte taitũ cia kĩrĩu iria thirikari ĩraruta ithondeketwo na njĩra cia mwanya iria irahotithia mũgũri kũmenya kana nĩ ya ma, ũndũ ũrĩa ũgũteithia kũhũrana na tũrĩa nĩme. Ũhoro digitization nĩ mwega tondũ nĩ ũgũtũteithĩtie mũno, tondũ rĩu ũngĩrora rĩu title iria tũraheana cia Thika icio cia Buffalo nĩ iroka na nyamũ ĩno tũreta barcode thutha. Mũndũ angĩenda gwĩka search kĩndũ, the first step ona ũtanathiĩ registry wĩna scanner nĩ wahota gũ scan ũkona details cia kĩrĩa cia mwene mũgũnda. So digitization nĩ ĩteithĩtie na no twĩre thirikari ĩgerie nginya registry ici ingĩ. No wone twĩna title mĩthemba ĩrĩ, kwĩna iria ciĩna barcode, kwĩna iria itarĩ. Ta ũngĩrora title yumĩte Murang'a ndĩrĩ na barcode. Anyiti itemi sekta-inĩ ĩno moete mweke ũkũria mbeũ njĩthĩ kũigithia sekta-inĩ ya mĩgũnda na andũ gwĩkaga ũthuthuria mũkinyanĩru mbere ya magũrĩte mĩgũnda nĩguo gwĩthema gũkungĩrio wara. Rĩtana rĩakwa gwĩ thirikari nĩ matũteithĩrĩrie mũno, mateithĩrĩrie andũ arĩa ona arĩa marendia mĩgũnda nĩgetha makahota kuona taito icio na ihenya, nĩguo na arĩa magũrĩte rĩ matigaikare magakinya handũ nginya makaigua ta marate ona mategũte, nĩ tondũ rĩmwe nĩ tũkinyaga tũkamoria tũkametia nĩ tondũ wa kuona ta rĩngĩ taito citũ tũtagũciona. No reke njuge atĩrĩrĩ, gweterera nĩ kwega tondũ niĩ thutha wa gweterera rĩ nĩ ndamĩona. Maya mokĩte rĩ kambuni ya Superior Homes ĩrugũrĩtie tabarĩra njerũ mũgũnda-inĩ wa Northlands mwena wa Ruiru. Itanya-inĩ nĩ arĩ gũteithia thirikari gũkinyanĩria kĩoneki kĩo gĩa kũhe Kenya ũikaro na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Of the government's strategy and policy on affordable housing, and it's something we look at from time to time. We would love to get involved in affordable housing, but it's quite a tricky market. You know, it's not the market that we're expert in. We're expert in this type of market with our Green Park and with our other locations. Affordable housing is specialised, and we probably don't yet have that specialism. But we're looking forward to the day where we do, and we would like to do a lot of affordable housing in the future. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni nĩ ugĩte mambĩtie gũtinangia mũgũnda ũcio nĩguo kũhe Kenya ũikaro kũndũ kũhoreru, makiuga Kenya arĩa marĩ na nyota wa kwĩgwatĩra kuuma na mweke wa kũheo ngombo kuma kũrĩ bengi kĩhĩri iria mekĩranĩire ngirimiti nacio. We've designed a very beautiful estate of 132 houses, and we're breaking ground in January. So these houses are all spacious, well designed, with a large plot so families can live and play and work in a very secure environment. And we're very, very excited about this development. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Tũgĩthiĩ na mbere, sekta cia andũ kĩũmbe gwata iria cia thirikari nĩ ciũrĩtio ihĩmbĩrie mwathanĩre mwega na ũigĩrĩrĩki ũtongoria-inĩ ĩrĩ ta njĩra ya kwagĩrithia motungata macio sekta-inĩ ici ũndũ ũmwe na kũrĩ mũingĩ. Akĩaria hĩndĩ ya mambura ma 14 ma ICS gũkũ Nairobi, Minister wa Thothaĩtĩ na Wendia Wycliffe Oparanya kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrathomirwo handũ-inĩ hake nĩ atũgĩrĩtie sekta iria ikoretwo igĩthingata mĩathanĩre mĩega na ũigĩrĩrĩki hĩndĩ ya mambura maya kambuni o ũndũ ũmwe na andũ kĩũmbe arĩa makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gũkinyanĩria mwathanĩre mwega nĩ maratugirwo. Fundamental, and it is imperative to sustainable institutional success. I will take this opportunity to urge all organizations, whether they are present here tonight or not, to see governance not just as a destination, but as an ongoing journey, a day-to-day endeavor, a day-to-day meeting of the challenges and the opportunities that good governance presents to each and every one of us. The address is by the Honorable FCPA, Dr. Wycliffe Ambesa Oparanya, whom I'm representing here, EGH, Cabinet Secretary for Cooperatives and MSMEs during the 14th edition of the Champions of Governance Awards Gala Dinner. It is a great honor to join you this evening for the 14th edition of the Champions of Governance Awards. I commend the Institute of Certified Secretaries for sustaining a tradition that elevates governance excellence in our nation. ICS continues to strengthen the foundations of ethical leadership, accountability, and professionalism across public and private sectors. Ethical leadership is not optional. It is the fuel that drives sustainable development. Accountability is the compass that ensures institutions stay on course. Tonight we have won 4 awards, starting with the Corporation Secretary of the Year. There we go. We've also won the first runner-up CEO of the Year at the Champions of Governance Awards. We have won the State Corporation of the Year at the Champions of Governance Awards, and obviously the overall winner of the Governance Award. So we are very pleased with this outcome. We are very happy with what we have been recognized for as Communications Authority of Kenya. We are the champions of governance. We stand for governance and integrity in the public service as we render our services to the public. So I would encourage other companies to participate in the next event. And also it's good to have more companies participating in this particular event, because then we are all working towards enhancing the corporate governance within the African space. Today was a celebration. We were able to celebrate not only institutions but also individuals, including the Corporate Secretary of the Year, the CEO of the Year, the Chairperson of the Year, and the overall Champions of Governance of the Year Award institution.